Tukamugeithia muno rucini rwa muthi na karibuni sana thiini wa tabarira ya kimurini ceceni ya Inoro TV ne matanya makwa tari hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jega gwitu mwe muto majitaga Jega boyo muthenya ni njuga ni thayo tondu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria wa Gikuyu na ndigatiga gucokera hau ringi na ringi ati tuige thayo na muno makiria bururi wa Gikuyu. Jabaira, good morning. Good morning. Wina thutireta go the powerful blue. Ne kwethaka. Ririo rathi meetings here hinya muno. Ona ningĩ mundu ekirageo kana black. Ndirerirwo twambiririe kwiruta. Kuyoha matonyo. Ni tondu wa kuria turathi. Tene. Ni uru Njenga ukirugamirira county kana wikirage taicini kana riu tawe utwike taura me hena gite kioto ko ke vacant kiko vacant ya interior by the way ke interior kioto guthi ugo igue kurugushu oka uru nginya uikarage ta uhana ati ikara o kihenenagia o nginyagia ndeto icio cituike ma wikuo ndi na uru na nyugeithiti batho no ageithirwo muthuru wetagwo riri macira gicohi no barugamirira daily board ni arakugeithirie muno na still orageithio muthuru na ndamuria tiriri muthuri wetagwo Dr. Chris Murugaro. Atoire ko by the Dr. Chris. Muthuri ndirakorire wambata na hau abonire. Enda kiganda kinene muno gya guthia iria. Chris agagucia cokire nyere agikira agikohoro muno muno. Ndumucarie tu muthenya kiate aha kahora. Dr. Chris kwaje to ni anjirire riu reke ndimurandurire ha. Anjirire ndagitari wanjirire ndahanda super nepia. Ni ukahe mori. Ndachiteria idoro riu koguo ne gakorwo hetwo ndume iyo ndio agioka na masharti maingi burata wakwa muno na ringi ni wageithirio ni burata guo witagwo America Foy Maria Maria ari Maria ajuri tugeithia mundu ucio na hau Maria murata wakwa muno ndaranjira uthi uri nyama ya 21 days aged meat hale hake gli hau go bypass ri ati ni undu wa wira turutete tuthie tutore o kanyama no kireke gitongihuthira ya kwerekera maitu Maria is a wonderful lady ni murata wakwa muno kuma tenewe tene bena muthuri wahurukire twetaga muthe John wa kuria ena Chapai kuria Naivasha kuria Naivasha very good friends. Yes. Na Maria agatunyita uguo twina andu angi hau a George Maina ngia tunyitite guoko uguo so ndagithika muno Maria ndu mwita kavui riu kavui akijeta tathiugeithie na atene mutete ngumucaria anjira umwetha kuria uwi ngumucaria riu kuria mukeraga ahibirania 10 kamari ka 23 ahibirania 10:23 rauga atiriri ningi ni turumie uhoro wa kirigiriro kiria tumburaga tuteguthangania njokere cokera ahibirania 10 no wega tugathomagira wa kiri gicuke no amenya thiku ici andu ni mahuruka no wega uhuruke thiini wa mwathani ahibirania 10:23 ningi ni turumie uhoro wa kirigiriro kiria tumburaga tuteguthangania ni gukorwo uria weranire kiu kiraniro kiu ni mwihokeku ucio weranire kiraniro kiu ni mwihokeku ni kiugo kia mwathani ahibirania 10 kamari ka 30 muthenya umuthi Njenga tutigukorwo twina iria twitaga Hell Thursday ni tondu wa maundu maria makirikuo magoti-ini na uhoro wigi bururi na kuratuika ni hindi gatiba itu iragerio na Njenga turerwo
tuteguthia haraya ni tugwika kindu gitagwo referendum turanie gatiba ino niyo twendaga kana tio mundu ranjirire ona ne kwagiriire ite cia bunge na cia governor ithiage miaka 7 na ari bururi wa kihorera nganyita ogeni wakiri gicuka wa Ndereti karibu sana thengi muno uri ho mundu witu ndothie na uru no menyereirwo ni mwathani na nitugaga otogwa agithoma Biblia ati kindu kiria kibata kindu kiria kinene ni muoyo tondu utari na muoyo twi kindu kingi ungikorwo wina kio ni ukuona he mundu uthamaga thino na arari na indo nyingi muno no akomaga nja oiragirwo ni mbura ena nyumba no ndaikaraga ena ngari ndimukuaga no mundu utari kindu wi muoyo ucio ni kiheo kinene muno makina riria tukuona twina kiheo kia muoyo na tugakoragwo tugikena ngwe ndakena muno ni guka guku mwena Mike Jenga ni njui ni undu mwega muno muko mugikanie ndioaga uruguo na itheru tondu kamweke ga kwaria na kuhigia bururi wa Kenya ni kamweke na ni itemine ne muno thiini wa mwakire wa bururi wa Kenya na ni ndigagwo hihi ndigeragia ku imagine kungiko kuhana ate gutari umemerekia na by the way wakacunjire ona kone wakacunjire to kone kuonaga ri kuria kokai uguo niguo njui to ni nyona ngaindo wega muno ona ari kuria iguru ngakiona maundu makwa matirahingicana ni guku thi to tutiamenanaga na kuguo no ni mweke mwega watu he nigetha tutemanie maundu maria me thiini wa bururi wa Kenya na mwithio na mbere korwo ni ndigiti ngera no ya mbere ingiheaga amemerekia tondu wa kwirutagira kuheana ndeto cia bururi riu na uthia na mbere na gutuhoera tunenehe kiu nikio turarugamia na Jenga ria twi hitho-ini na turiwo no nginya ukaruta riu mahoya maku niguo magakioneka na by the way muthu witagwo Cieni ndakena atwirorera thank you Kimani thank you na muthuriti Cieni mekora na Naivasha maratwirorera ninge twina Njeri Kahiga muthathauri wa maundu magi uteti Njeri Kahiga karibu sana thank you yani itaria kuria mbere thiini wa Kimuri no gitwire Njeri ri no ni twendaga mundu ukauko agetamburukia thiini wa university marito njitagwo Njeri wa Kahiga witu ni kuria Nyandarua mwena wa Ndaragwa na ndi mutongoria wa mbeu njithi kiama-ini kia PNU ni ndi marugamiriire na oho togwo akiuga maundu ma kiuteti maundu nyendete na muno maundu ma governance tondu magitwire maugaga utongoria ayuthi ni atongoria rucio ona ithu nturagithariria hau rucio turandika umuthi na nikio turenda maundu maria marathi na mbere na bururi-ini ri ithu ta ayuthi tugakoragwo twi raini ya mbere na ithu gukorwo tukiuga uge witu na kugeria gu shape the state of the nation tatwira wauga Ndaragwa handu hetagwo mugunda hetagwo mugunda handu hana rurimi kundu wakinya hau ati Ndaragwa hana Njagatha ndiri Nyeri ndiri Nyandarua na ndiri Laikipia ndiri Laikipia mwikuriu hau ni kiu Ndaragwa ni nene muno tondu kwi kundu twambaga gukinya Nyeri tugacoka Laikipia tukaingira Nyandarua o umete o Nyandarua koguo Ndaragwa ni ngwiciria aria magayaga constituencies ri ni magio ni guconsider maundu mamwe tondu nginya gukinyira andu acio tarira turathie maundu-ini ma governance ri ni koragwo iri uritu muno tondu wamba guthie all the way to ni he handu ingiraga Nyeri county ugacoka ningira Laikipia ugacoka riu kaingira Ndaragwa ringi to taru haha ri idionire ati tau hau turari kamerori ri anga hatiri uria ungi riu woimanyire Jenga ndwagithie na Nyahururu wakinya haha hetagwo mugunda utonye iyo ni Kieni wakinya hau kamerori ri ati ningi hau ni Ndaragwa no ati gutithie uria ungiuma hau ringi anga utonye Ndaragwa ningi no nginya ucoke uringi na Kieni ningi ucoke uthie so aria mapaga out constituencies ri ngwiciria hau ni matanyiririe muno tondu riu ri ona mikinyeria ya utungata ni utuhinyagiriria muno tondu no imagine mundu ucio ndangisavwo ni county ya Nyeri ndangisavwo ni county ya Laikipia koguo ko ni basari ya guthi kugira ku oacoke nginya Ndaragwa koguo kora kugiraga basari ya 3,000 ri ndigithirire barabara na andu habati ngwiciria tukuhe wira ucio wacira karani etiwe gukucurio ni kwao ni kwa mwangi wake njurika ni kwa wacira wa karani itondu wa bata ningi uguo ri curio ndire hau koguo ha ni ha Cieni
guku turari ne gwa Gachagua nake nĩ mũmbunge ũrĩkũ nake wĩ haha mwena wa Laikipia ngwĩciria nĩ Kĩũnjũrĩ nĩ ngwĩciria athuri acio Njenga erĩ gũkĩnegenwo ũhoro eke tu Njenga tũmetĩrie akorwo nĩ kũrĩgĩa na mĩrũngĩre ya mĩhaka-rĩ itũra rĩrĩ ngwĩciria bana Ndereti ona ũkiuga Nyandarua yonekaga tayari afterthought nĩ kaunti ya thondeka gũtarĩ afterthought to we na umĩte Kinangofu to nĩ ũkuona ona rĩu tiga ndeto icio ciothe ũroiga nĩ ũkuona Nyandarua kũndũ gũgĩtwo Nyahururu kaunti Laikipia na Laikipia ũngĩenda kũgarũrĩrwo mũgũnda thĩinĩ wa Nyandarua administrative ũgũthiga koguo Nyandarua radi registration cia Laikipia koguo nĩ maũndũ mangĩ nĩ kũrĩ igoti Nyandarua nĩ rĩ igoti nĩ kũrĩ igoti nĩ rĩ ya Nyahururu nĩ kũrĩ igoti no igoti rĩa mini rĩatũraga rĩrĩa nĩ Nyahururu na ndĩraria ũhoro wa current nĩ atĩ ũngĩenda kũgarũra mĩgũnda ũngĩenda gwĩka search wa mũgũnda umĩte Nyandarua ũthiaga Laikipia ũgeka search kũu nĩgetha ũgacoka gũthiĩ kwendia mũgũnda waku Nyandarua rĩu koguo nĩ tũmaũndũ twayo nĩ kũrorwo ũguo no nĩ afterthought tondũ historically Nyandarua yarĩ Rift Valley mũthenya Jomo Kenyatta akĩona Central Province nĩ yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩ yanyiha mũno agĩka atĩa no rĩu andũ arĩa makorwo marĩ kuo nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo no iti andũ aingĩ a Nyeri tũkũmwĩta twarĩrĩria nĩo magĩrĩirwo nĩ kũrũnga maũndũ kũu ndenda tũingĩre thĩinĩ wa Ndereti rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndrona maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere mawakiri makĩarĩrĩria ndeto itiganĩte gũkerĩkana nĩguonete mũhandũ mũthuriti one of the lawyers senior lawyers akiuga kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere ndenda tũingĩre Ndereti-inĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ igoti-inĩ kiuga kinye kĩndũ thaa 4:30 ũguo atĩ harĩa tũkinyĩte hatirĩ ũndũ wa nganja atĩ gũgĩkinya wiki ĩno ĩngĩ gũka nĩ tũgũkorwo na Kithure Kindiki akindĩrĩtwo eta mũnini wa president na maũndũ maya mangĩ mathiĩ na mbere quickly Tabo twĩre nĩ atĩa tũronire igoti-inĩ ira igoti-inĩ atĩa rĩraririe tondũ marakiugire deputy chief justice ararĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gwĩka ũrĩa ekire na nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora mũthenya ũmũthĩ ona igoti rĩkĩanjagia nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo tocira ũcio wĩkuo thĩinĩ wa igoti rĩa bũrũri wa Kenya nĩ gũkĩragwo ndũkarĩrĩrie merits cia igoti no ndeto iria ciho he maũndũ ũtagĩrĩtio gũkĩarĩrĩria bana Njenga na koguo no nginya tũgakĩaria tondũ na ithuĩ tũkĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkuona cira ũcio nĩ wa kweheria deputy president ũgĩtwo Rigathi wa Gachagua na cira ũcio no ta macira marĩa mangĩra no ũhũthe mũno makĩria angĩkorwo no ũcirwo nĩ igoti rĩrĩ igoti rĩtarĩ na interference ya mũthemba ũngĩ nĩ ũkuona kũingĩra siasa nĩ kũrehagwo maũndũ mangĩ haha na harĩa ũkuona mũndũ ũcio nĩ okweria tu kũndirĩ nĩ ndĩrona mawakiri ma Rigathi nĩ marageragia kuga jaji deputy chief justice ndarĩ na wĩigĩrĩrĩku wa gũthura na no ũkorwo mena matondũ gũtikĩrĩ gwagĩthiĩ ũguo hĩndĩ ĩngĩ deputy chief justice ndarĩ acagũra panel teyo no kũu ti kuga atĩ ndangĩcagũra tondũ deputy chief justice rĩrĩa chief justice atarĩ ho we nĩwe wĩikaragĩra gĩtĩ na ti kuga atĩ ona rĩrĩa chief justice ndagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra nĩ agĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra ona angĩkorwo arĩ gũkũ bata nĩ makorwo maiguanĩire koguo niĩ woni wakwa nĩ atĩ administratively ũcio nĩ ũndũ ũrathiĩte wega no tondũ andũ nĩ mendaga cira wĩikaikare kwĩ kĩndũ gĩtagwo kũhĩa ona watwara cira waku igoti-inĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo kũhĩa tondũ watwara fresh rĩ ũguo ndũkoragwo ũrikĩire meciria-inĩ ma andũ koguo delay ya hanini nĩ ĩkoragwo njega mũno nĩgetha andũ makahota gwĩka atĩa gwĩciria ĩyo nĩyo buying time andũ marageria gwĩka nĩgetha cira ũcio ũkorwo ũkĩrikĩra no so far nĩ kwĩna onda igoti ĩreherio ya kuga deputy president akĩrĩ ũrĩa ũrĩ kuo Rigathi wa Gachagua no kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ rĩrĩ ucio niwe ũraruta wĩra tondũ nĩ ũkuona thĩinĩ wa watho kwĩ kĩndũ twĩtaga dicta ũrĩa watho ũroiga no ũrĩa ground ĩreka atĩa ground ĩroiga
thirikari iroiga nĩ mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo Ndereti. You see, there is now that confusion. Koguo rĩu kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩrĩa mũcara na ndorio ihinda rĩrĩ ta deputy president nĩ Ndereti, tondũ watho nĩguo wĩkĩte atĩa nĩguo ũroiga. No rĩu mũndũ ũrĩa nake ũraruta wĩra na ũretĩkĩrwo nĩ thirikari, tondũ gwĩkua watho nĩ ũkũhete gĩtĩ no gwĩtĩkĩrio, tondũ rĩrĩa wehereirio aruti aku a wĩra ta deputy president nĩ wakiripo moko nĩ woinangwo moko ndũngĩhota kũruta wĩra. Koguo ũyũ wĩho Rigathi wa Gachagua watho nĩ ũroiga nĩwe wĩho na ũrĩa no wakinya ground ndakĩte atĩa ndarĩ ho. Koguo kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, ona igoti rĩngĩthiĩ rĩmũkindĩre rĩ, ona angĩhĩtia kindĩrwo rĩ, egũkindĩrwo akarutĩre wĩra kũ angĩkorwo aruti a wĩra othe nĩ mareka atĩa, tondũ ũyũ nĩ ũkũririkana deputy president mũndũ nĩ institution ĩna maobitha aku mararuta wĩra mareka atĩa, angĩkorwo andũ acio ndarĩ nao rĩ angĩruta wĩra atĩa ona angĩkindĩrwo nĩ igoti. Jabarĩra ta ũnjĩtĩkĩrie hũthĩre kiugo gĩkĩ ta ndeithia gũkera ciugo cia mũthuri ũgwĩtwo Ahmed Nasir senior counsel arauga atĩrĩrĩ, the controversy order will be discharged by the 3-judge bench latest next week if not by Friday. Ogoro tiro ũcio nĩ wiki ĩno ĩngĩ gũka. Akauga atĩrĩrĩ, number 2, Professor Kithure Kindiki nĩ akwĩhĩtithio eta mũnini wa president. Ya gatatũ akauga igoti, both igoti High Court na Court of Appeal will quash the impeachment of Honorable Rigathi. Teneme kuga ũhoro ũcio ndũnathiĩ ũrĩa wagĩrĩire. Gachagua on the ground that he was denied the right to be heard during the Senate trial. Na nĩngũiguĩte mũndũ gwĩtwo ũrĩa akĩaria ũhoro ũyũ. Wakana akauga atĩrĩrĩ, the Supreme Court deploying had jurisprudence akauga juris-pesa akauga will hold that Gachagua will be denied the right to hearing. Akasoka akauga somewhere in between an out of court whereby Gachagua impeachment is set aside and he agrees to go back to Mathera to fight another day. Akauga horoyo maya nĩ mathiko marĩa tugaga mathikane ona andũ mekambe makiria kũu no kinyua makiũranagia ũtũire kũ tiga nĩ mũtigaire tũtingĩrona na mũthenya ũyũ. Akauga horo nĩ mũthiru nayo atũra igoti narĩo nĩ rĩrĩ cama warĩo atĩ rĩrĩa cira wamba gũikaikara. Ndĩrageria kuga atĩ niĩ ta wakiri nĩ njũĩ anja ciothe itionekaga igoti-inĩ, ti anja ciothe cionekaga igoti-inĩ bwana Njenga. Ũngĩthiĩ igoti-inĩ ti anja ciothe cionekaga. Kĩrĩa gĩkĩkaga nĩ igoti tondũ no nginya rĩtue, rĩtingiuga atĩ inyuĩ inũkai nĩ ndaga gwĩka atĩa nĩ ndaga anja yanyu. No kaingĩ andũ meragwo ona families rĩrĩa mũgũthiĩ igoti-inĩ ta mũthuri na mũtumia nĩ mwĩragwo thiĩ mũiguane, tondũ anja ĩrĩa njega nĩ ya kũiguana, mũtikũkorwo mwĩna anja. Ta rĩu bwana Njenga ngũhe mũhiano, no mũthiĩ kwanyu na mwĩcirie ũhoro wa kũgaya indo cianyu mũthee wanyu kana mũciari wanyu ehera, mwanjĩrĩrie kuoyanĩra thimũ mũtwarane igoti-inĩ, gũtirĩ ũmwe wanyu ũcindaga na ona jaji akoragwo etereire kana nĩ mũkũiguana, tondũ inyuĩ no inyuĩ mũngĩka atĩa, inyuĩ no inyuĩ mũngĩhe anja njega. Koguo kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, haro ĩno ĩho gatagatĩ ka deputy president na president, losers nĩ Kenyans. Na koguo kĩrĩa kĩbata mũno makĩria nĩ ũmethe anja ona ĩtarĩ thĩinĩ wa igoti. Igoti nĩ rĩriuma na itua, no itua rĩu thĩinĩ wa public interest rĩ rĩgũkorwo ĩhana atĩa, tondũ igoti nĩ rĩrora rĩkona yes nĩ twamũkindĩra, no public interest gũkũ kũhana atĩa thĩinĩ wa bũrũri. Ndĩũka nĩ ũranyita public interest, he kĩndũ gĩtagwo public interest thĩinĩ wa igoti, tondũ no uge mũndũ ũcio nĩ mũũru mũno, tondũ no tuge president nĩ mũũru nĩ oragwo, no thĩinĩ wa bũrũri wa ũtiga ĩyo nĩyo ĩtagwo public interest, atĩ interest cia bũrũri igũkũ kũhana atĩa twatũ itua rĩu. Koguo nao judges nĩ maroraga maũndũ mangĩ ona nja ya wĩra ũrĩa wĩkĩte atĩa ũkoragwo wĩho atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wako kũhana. Ta rĩu thĩinĩ wa macindano mau marekwo kũrĩa igoti-inĩ nĩ deputy president na thirikari, ti ũndũ ũngĩũkenia mũno atĩ ona ũngĩona anja nĩ eherio kana ndaneherio, anja ndĩkuoneka immediately, tondũ ririkane deputy president ndarĩ wika, no eherere gĩtĩ, no ena andũ ake thirikari-inĩ, ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wĩkuo. Na koguo haro ndĩnathirĩra handũ hau,
Kwa kindu kira kibata muno makiria ni ma judges na andu a Kenya macokanirire morani ati what is the best interest of this country. Fururi ugutigwo wiha uga fururi ugutigwo wiha no tukweherie weta njenga no fururi agiko tukukweheria gwaku gugutuma andu aingi macaferi kana fururi uikare na kiagago kinene ri kaba nguigite handu hau. Okay, aterere Jerry, ndakorongirora haha njenga kuria rugongo university ri niguthomithia nyamu yetagwo masters ya public policy and administration wagitwenda gwika international relations. Public policy and administration reke tuge uguo muthuri ucio ni agwetagwo ngakwina gitia ngari heo ucio wathoma ungirora ndeto ici atariria ri kuti kwega thiwa tumoragia atiriri well kwina possibility ringi ni tulichoka kuriwe kuri hindi hi nake jaji akoragwo akiandikirwo judgment we no guthia gathie guthoma to tariu ngithikiririe yo itita judgment yarandika hau riu ni turiuria ona kona gia na thitango icio nyingi atiriri wako kuna hindi jaji mathoma hi maundu na umandikirwo no Jerry tugithie na mbere na ithurano ruta ici tugathie 2027 ithakani deputy governor ya tutigaha gitigiki kia deputy president ri yatiga muingi kuria mariri mona atia ati farafara maretagia project iria ciothe itirakwo university model funding model iri na thina ugura maundu ma bata muno nitamambite kuigwo muhohio twambe twendirane na Gachagua nona nduka njenga nyondo gwote iga maundu mothe muhohio thina ni uyu hari bururi ri na muno mbeu njithi tawe guoro igari mwathomaki nyambe njuge undu wa mbere ni ati niki hamuno ati maundu maria makoragwo ma wajikuri tutire tuona mahetwo attention teno nie ndirona public participation kuma riria ndoire gibandi witu tare ndironire hindi ya kureherwo maratathi no menye Ndaragwa public participation ni ya bururi mogima ati makiurio bururi uyu ri mukwenda ati riu ati public participation twareherwo maratathi bururi mogima uragura ngatheti gwakora hena ga slot kamwe ka iratathi riria rigakorwo ikihana rucio and again wa mbere umenye ni turathomiria ati ateti ni meendete muno amiena yeri tondu nginya haria thino uraumire ri ni haria mararehire Raila thiini wa thirikari maragira opposition marame weekend although hecia maira ciratigirwo thiini opposition PNU Jubilee kiama Thakaroa na iria ingine ciratigirwo thiini wa opposition no riu thina ni riri ni wathii ni wagira mundu uyu thiini wa opposition wa murehe thirikari-ini ririkana gatiba itu ri ndiri na gite gia kuga ati opposition leader but in the dynamics of governance ri ni kwaigwa no ukoragwo na andu aria mahotwo ri magaikaranja mageta they call out the government riria mona maundu maria thirikari yacagurirwo gwika ndireka no riu thirikari no kiria irekire ni ku weekend opposition nigetha mahote gupush agenda yao ngwire atirire muthenya wa muthi korwo ODM ndina thiini wa thirikari ri impeachment ya Gachagua ndingirari possible tondu matigira hote ukona numbers iria marafataraga matigira hote ukona githuri kiu mena kio thaici githuri kiria thirikari eno inayo ni kumenya ati andu aria mamagiaga muno ri Raila ri me thirikari-ini ni mamaheire itu iria mendaga no rikane giturwo gia treasury tigiturwo kinini giturwa kia blue economy tigiturwa kinini and the moment andu matwika ati atetia ni maramenya ati uria wari thina wao munene ri ni macuvire riu makona ithue wa jikuri gutiri handu tungi matwara no ningi riu Gen Z riria marokire maraumira maandamano ri ni maracenjirie narrative yo kidogo no andu aya tondu no marehura githuri ri makona atiriri Gen Z no tuhote kumahando na nikio ona atiriri umuthi ayuthi maumira barabara ri marabductwo makarestwo nironire mwanake ongi ugwitwo Morara aumira handu public participation araba kuhurwo weka public participation no ni ara assault in the front of cameras so I think by 2027 kiria tweka ri ni twa raise the bar so high ati mundu wothe wi Nyandarua mundu wi Kirinyaga mundu wi Ndaragwa kuria guothe mugikuyu aruma muno mugikuyu ni ariendaga gucagura mundu wina community interest first tondu riria kurari na finance bill ri ni tuoni andu aria mavotire yes na aria mavotire no
na re impeachment rokikire ri ni tuoni andu maravotire yes na maravotire no koguo Wanjiku ni eruta atiriri hindi ngi ngicagura mutongoria ri ndire mucaguraga tu toni arahota kwaria ndire mucaguraga tondu mundu ucio no arugame nanie riria afatie kurugama nanie na akathikagiria ndi munene wake tondu according to the constitution watho wa mbere wa mundu ucaguritwo ni ucio wa mucagura the power that the mandate that is given to any elected person akoragwo ahetwo ni ucio waikia kura ndakoragwo ahetwo ni president ndakoragwo ahetwo ni kiama those are things that come after the voter no atetia thiko ici ri matuire marioyaga mawatho kuma kuri president kana kuma kuri kiama kiao tataborogamira hau woiga we wake wapia ni ikiri kiama kila mukao na zaka za kenothia na mnaito ni party leader ni Peter Munya yes ODM ni magumugeira kwa heri magethia no ajiga handu haceke muno ndiendaga kwaria on behalf ndiendaga kwaria on behalf Azimio ni turaga nyambe njuge Azimio Azimio was a coalition Azimio ndiari kamucemanio karehetwo there were agreement and everything not a Kenya kwanza but riria mundu uyu gwatwikire ni akugirwo ri ithuĩ kĩama gitũ mundu uyu ni akugirwo rauga uhoro wao mundu uyu ta Azimio tondu Azimio is looked as like one person when maria matuire kugira Azimio coalition ri of course ni mamenyaga makwamba marie na baba tondu we wakire presidential candidate acoke ni ma expectaga ni akurehe party leaders ayangi on board but fortunately party leaders aito party leaders a Jubilee para mundu ta Mathakarua DAP na riangi ni marorire maundu maya makiona atiriri hatire bata wa tuheo ite ithuĩ individuals tutige a Kenya heho-ini kaba turugame na Kenya tuikare turi opposition maundu maria bũrũri maratetia ri tugatetagia hamwe nao na hau niho kiama gitu giatigirwo thini wa opposition na nikio nginya urona nginya umuthi uyu tariu hindi ya finance bill ri he andu a ODM maikitie no aingi muno no hindi ya impeachment yoka ri othe ni marahetukirie nyamu yo koguo karia rais atiriri mundu uyu ni muthako wa thakaga politically and you have to give the devil his dues the president is a very political genius in some kind of way ni ahotaga kudeal na maundu ma gisiasa na ihenya undu andu matareciria no riu thina wake ni woka kuri administration na governance hau ndiu ni hoateaga tuothe agatuikia nja tuothe no hoka ni gisiasa ri tondu riu angiko ni ukuhota mundu uri uragutumaga ndukarute wira mundu uri uragukoraga out ni ukuhota kumukiria ugi no mu neutralize ri endu akiona ni wagituika mundu urohiga muno no akariganirwa atiriri a Kenya ni meherete haria ati matigire Raila ni wokumaririria umuthi uyu kungiumira kaunti tariu ria university funding model irokite no ni andu university metetwo mucemanio wa UDA na andu a UDA othe maikarite hau na arutu acio metwo mucemanio wa UDA makarugama makera president model ino ndiratuteithia na ikoni ukwenda gututeithia ri take us back to where we were no model no atro introduce ira iratuma most of us will drop out of school amu tutikahota ku access githomo miake na turikie tondu wa mbere uririkane okoni maundu ma basari thini wa giciko kia Mount Kenya by the virtue of BBI dia hotire kuhetuka no turaheo basari cia thi muno ati wakora muciari we Moyale kana we Isiolo mwana wake akiheo basari ya 50 ithu uko Mount Kenya turari raini 2,000 na mwe university imwe so eventually ukoraga atiriri arutwo acio rimwe ni makinyaga handu nginya makendia basari iyo ekoro fithi yake yuma 40 na gukirengetwo 50 ri eteithiga na balance ya 10 agetha murutwo wa Mount Kenya amunengere ngiri amunengere ici 10 cia tigara ri that person has benefited so 2027 haria ya tutigane ati atu ni makorora ateti na ritho ringi very differently tariu ira ni mrahocete mwitu etagwo women rep wa Kirinyaga mwitu ucio umuthi uyu angirugamio haha na mundu uracagurite yes arugamio haha ona ogerie kwira bururi uracagurite yes niwe wina kioneki kianyu gutire mundu ungimuthikiriria tondu when everything was at standstill na maundu ma community mari at standstill kwi mundu uracagurire interest ciake we mwenyewe ararekereria ruriri because he maundu twiragwo atiriri ugicagura muteti wina political baggage ni ariremagwo muno makiria gukararia thirikari tondu mundu uyu ri by the virtue of they have been in politics for so long he tutenda arutete mwaka fulani he maundu ahingicanetie akerwo ni ukuga yes kana tute maundu maya muingi-ini akiuga gikiuge yes akorio mwaka fulani ri budget yaku haha ri he maundu wahitirie yes so this person has a lot of political baggage koguo ona akiendaga ruriri ri akarigwa atiriri gukienda ruriri njohu tikaba you know so they are put at a position where
urocio ndangihota go choose na nikio turera aciari itu na andu aria magakorwo magikia kura handu hothe bururi wa ruma 2027 Gachagua yandu matari na political baggage mundu takerwa atiriri cira uyu waku ri ta riu ni urakora mundu egitiine no mundu ucio na cira wa mada thini wa igoti mundu ucio no ikie yes ona kungituika ati ni community interest ri mundu ucio ndangihota gukorwo agikararia party leader wake kana aria me thini wa government because we have to say it as it is all wa mani ati any impeachment that has happened the deputy president was not a priority nironire ciana iria ciroragirwo hindi ya maandamano nginyo muthi gutire muborithi we igoti-ini kana wohetwo kana CS we igoti-ini akiuria atiriri ciana ici mioyo yao ri tugucoka turore nako but then again even when we were brought fake fertilizer that same parliament ndiahotire ko impeach CS ucio no riria maigwa ni Gachagua othe riu mehau meaning political oriented discussions ni ciraheo kipaumbele thini wa thirikari ino gukira maundu ma Wanjiku tondu kono urie Wanjiku angikwira atiriri abei mutwire ciana iria ciragari cieko abei mutwire atiriri maundu maria mara concern Wanjiku finance bill taxes na maundu maria mangi health umuthi uyu ati urathi macinani mundu agakwira nie thiaga dialysis o mweri kana mweri maita matatu na thaici ndingi afford gwika dialysis reason being ni mauma kuma NHIF mathi no ngeretwo SHIF at the end of the day gutire mubunge uri urarugama parliament akoria kiuria kia Wanjiku na mundu ucio 2027 agoka na 200 oke na 500 agure kura acokio bunge ni Wanjiku gaikia kura na kuringana na mbeca no kire kwa ko blame ni nie ndarugama ndauga thurai kana ni uria ndatwarira 200 na mutu no ya niki tondu ari ndoria kiuria giki tondu ari nie ni nyumire gwakwa mucie ntiga mutumia wakwa woka mundu ungioka na mutu aya mutumia wakwa uria nguthiite gucariria mutumia ucio no ugacoka nake na ciana citu marurungane mathima muikirie kura no kire who's to blame githeti ucio uikagia kura no wagirwo ni kuhinyiririo muno na njira nene. We can blame the voter but again we can blame the government partially because the poverty levels in this nation stigetekeria Wanjiku ucio atige mutu ucio wanyita koguo korwo Wanjiku etekera Gachagua mutongoria uku make sure poverty levels yake stirathie tondu thirikari ino ni amenyire as long as people are poor come 2027 you bring the money they are going to elect you koguo ngiambateria taxes maremo ku afford muturire alafu the last minute marehere to subsidy marehere mbeca ni magagucokia but we are going to ask NGOs aya mekaga civic education moke macinani mahe andu civic education Gachagua ya tongoria njamba okay again atare jenga nugu ucokie ri ndenda kunoria uguo jenga a constituency ri ya ina andu atatu yuno kira twirega warugamite ndarugamite okay na no uge watumirite ke ni uri twira ngeguherera no besha iti nini iti besha nini ina constituency jenga ri mundu wathurirwo gite kia bunge ino ri anjiraga othe ni twoyaine atumirire milioni 8 na njiraga ni gutaririra haha agukarurire siasa ni ciingira riu ni kibindi kia muico ni cia kumiria agitumira milioni 8 ucio ngiatumite 50 ugitumira 30 we wa 8 akiingira wa 50 akigwa no ungi wa 30 onake akigwa no ni aheirwo gati ga thirikari na kio ari ogukuhumuhumu adoine republic adoine public no gitara ri tara 80 plus 50 it's on 130 plus 30 160 ichi ikimura-murwo ni mwingi acho turoka kwariria na ni milioni turari horo wa milioni ya mirongo na icio tiete mayekirire adike ni indo uguo arairaini ori ni constituency imwe jeka so adwaya ari ni merire mundu ucio are they justified gwitia mundu ucio maendeleo wa economy marire milioni ciake ko nginya ni marire cio wa 50 na cia 30 na makimaheni ari adwa are they justified jeka kuheo maendeleo eheria okay gutwara another constituency
iginayo ri ari na rori igiri na riu ngari yake ari na rori yaihurite mutu mutu ino raganwo guku mutu rori ingi hari ari yari na mboga koguo wathia gokoya mutu ukaheo mboga no muheshimiwa akunengera mere ukainũka ũkĩgũraga mahu koguo akoe mutu na gĩtowero irio cio mũthĩ na ti andũ atĩ nĩ andũ agima maraga raini ũkona na we nĩwahĩtũka raini we etereire mũtu akĩoya mũtu akauma hau nake mũteti ũrĩa kĩna mburoka ciake ticio irakĩbanga we nyina wa njoka we nĩ ũkuĩte tiga gũcokera koguo wanakorwo hoe haya mboga nake rĩu mũheshimiwa rĩu onanie ũthamaki ici nĩ ũraneanaga we mwene ici ndangĩnderegĩtĩra mũndũ kamara ciringi magana merĩ wakiri andũ arĩ marabatara maendeleo kweli hĩndĩ ĩyo mekuoyaga mũtu na mboga na magana merĩ ma mahu rĩ nĩ akwarĩtie ũhoro wa bara nĩ akwarĩtie ũhoro wa thitima dispensary yo iha bwana Ndereti tureke juge nĩ ngoretwo ku for some time na Ngai akĩndeithĩtie nĩ ngoretwo kuo nĩ nyonete thirikari cigana ona maya njomo mũthũngũ agĩkorwo ũguo ũkonaga system ũrĩa ciakorwo ihana ũkona Kenya systematically yũkĩte deteriorated time and again na rĩu gũrathi gũthũkĩte o mũthenya na haha tũrĩ nĩho tũkinyĩte kĩndũ gĩgwĩtwo climax ya gũthũka ndeciria he kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ tondũ tribalism nĩyo njomo ahũranaga nayo na nĩ ahũranĩte nayo tribalism nĩ ahũranĩte nayo na hĩndĩ ĩyo bwana Njenga tũgĩthoma ithuĩ gwitũ Nyandarua twathoma na andũ kuma Gĩthii kuma Mombatha kuma kũrĩa kũngĩ gũthi kũrĩa kũngĩ rĩu ũmũthĩ ndũngĩona ciana igĩthoma ciĩ hamwe o andũ mathomaga kwao ukona tribalism ikoretwo deliberately igikirwo meciria-inĩ ma andũ tondu niyo survival ya wanasiasa na no nginya mũrĩra andũ ũhoro wa ma survival ya mwanasiasa tiĩngĩ kuruta wĩra kũgũrwo igathithima gwĩkĩra gwaka thukuru ucio nĩ wĩra mũritũ mũno na tondu nĩ arenda gĩtina ndangĩhota kũruta wĩra ũcio wa gũthondekera andũ tũmaũndũ tũu basic ũndũ ũrĩa mwega nĩ hike kĩndũ gĩgwĩtwo tribal hegemony amĩkĩre meciria-inĩ ma andũ nĩgetha andũ acio makorwo magĩciria ũhoro wa ũkabira nĩ tũrahũrwo nĩ ũrahũrwo rĩu niĩ nĩngaingĩra raithi to kau nĩ karwĩmbo ngũinĩra andũ na koguo atongoria aitũ na atongoria andũ aitũ nĩ metikinyire gwĩtĩkiria ũhoro ũcio wa ũkabira nao atongoria to nĩ marenda itĩ makĩnyitwo mateka gũtirĩ mũtongoria Kenya bwana Njenga ũtarĩ mũnyite mateka nĩ ũkabira no ngĩrora tũtirĩ na national leaders iria ikuo no nginya apũgwetere kwao nginya appointment ya ite cia appointanagwo kuringana na ukabira tondũ nĩ ukuona gĩtĩ kĩa deputy president gĩtĩ kĩu mũtongoria wa bũrũri ndangĩtwara kũndũ kũngĩ ona angĩenda no ende no ndangĩtwara no tondũ rĩu circumstances iria cioho cioanĩtie atongoria no nginya arĩgĩcokia kũu ndagĩcoketie no ndageria kuonania hena andũ angĩ rĩngĩ qualified mũno thĩinĩ wa bũrũri mũgĩthii mũjaruo mũmera mũbarujia mũcoast no ndangĩhota we mwenyewe nĩ muohe wathi harĩa njumbe itũ ona nĩohe no nginya mari ũhoro wa kabira no ngĩrora kabira bwana Njenga na Nderitũ kabira na ti mũndũ kabira nĩ njega mũno no kabira ĩgũteithagia tu ũhoro wa personal gũthi kũracia atĩa gũhikania atĩa no guoka kĩndũ gĩa kũrĩa ndĩkaga atĩ koguo andũ aitũ mateithagio ũritũ maũndũ marĩa maramateithia ndawa na kũingĩrio box-inĩ cia ũkabira koguo niĩ no njugire wa mbere andũ matribalizwo nĩ atongoria na matingĩtribalizwo nĩ atongoria arĩa meyendete na makenda itĩ tondũ nĩ ũkuona mũtongoria angĩkorwo nĩ endete gĩtĩ no ingĩririo gĩtĩ-inĩ nĩ ũkabira no nginya arĩ promote ũkabira ũcio na ndari no ndũ ngĩo gwĩka rĩu koguo andũ aitũ kũrĩa macinani na ndaigua kĩũria nĩ aya tũrathura nĩo mena thĩna kana nĩ arĩa twĩna thĩna mũno makĩria ta nĩ mawoni makwa nĩ wanjĩ tondũ bũrũri ndũkomboragwo nĩ mũtongoria ndangĩhota gũkombora bũrũri tondũ we harĩ ndarenda change mũndũ ndũngĩra bwana Njenga atĩ mũndũ ũrathiĩ na helicopter ũmũhe change nĩ change ĩrĩkũ ũngĩmũhe
mundu uri rabatara change etagwo Wanjiku no hotari ndawa no wina na iko no orenda change ni ethe change we mwenyewe ne kumietha na njira gwetha tongoria oige sacrifice magana maya meri aranengerwo mutu hare ari tondu maya araneo mutu hare ari to ni arire na magithira ri umuthi ni kikiratuma aririo ni kuga ndai na ndawa cia kumurora cancer toko Wanjiku nake akoragwo iganire uguo riu ri he police cikoragwo ciona ndaigua my sister hake aria akoiga iga mihuko yawe empty iyo niyo policy iga mihuko yawe tari kindu ni ukuhota kuma control ucio niguo wari muoroto munene wa mwathanire uri yo ni capitalism uguo niguo thirikari ciendaga iga mihuko iria itari cia kwenda andu iga mihuko maige thina-ini piu nigetha mundu agisoti tumathina twake tawa tondu tumathina twake tau bwana rito ungiringo kuguru ndungeje gwiciria horo wa rami ugwiciria horo wake ikondo na irio cia hwaini ndungeje gwiciria ati kana Gachagua ni araikio nja kana ndani ni ararehwo we no kwamba gwiciria kirio kuria hwaini koguo policy cia thirikari iria itari njega thiine wa thi thini andu aku reke andu aku maikare mena thina nigetha umaige mbice we ne matihota gwikate kundirana nawe koguo thina uria munene muno makiria nie no njugire ni mundu ugwitwo Wanjiku witu na ungithio na taru uthie ground ukore athuri tautane twikuna tawe ri uruga makwiraga ate makwira ma uthurane moiga atiri wakiri ni mwega no ndekwenda aragia ma ndekwenda ki mekwenda riu kuheni sarakasi agokakainirwo karugirwo hau kareherwo kamu mathaiga karuga riu hindi ne kuhura hi na iga mundu ucio niki riu iyo ucio niguo thina uria tukoragwo twinaguo muno makiria makarigwo atiri mutongoria ni wa gutuma bururi wagire no cenjie urore wone taru ngirora nginya mabururi maria mathia na mbere wega ta Tanganyika ni rathi wega muno makiria gutukira maifa ungithie ukire muhaka-ini wa Tanganyika na Kenya ri nduri kindu ungikora ona wathi hundu gukora mutaro munene mwikire utiganu uria wiho gatagati ga Kenya umuthi na kundu gwitwo Tanzania ni utongoria tondu utongoria niguo utumaga bururi ukure timihaka kana ki riu koguo kindu kiria kibata muno ni Wanjiku nake ukire nake ndangiukira atonete thina atiriri jenga ni ndeuria ondako ni njuna atura ntuguko tugithi igoti-ini maida katika karari ndageria kuyuria atiriri Njeri wa Kahiga ona korwo kirima ni kirendete Gachagua ri uga ona korwo wanyita gikoyo kiu ati numbers icio jenga ati itingira honokirie deputy president. I think we are, is it 64 members ni abuge no kura fataraga 117 itigu koguo ona korwo magiugire tere bururi wothe ri we na kuigure no ithuire ni twagire 117 yoneke hane gwagikinya ningi no jenga riri ya 233 gwikirie ki gwikirie 282 riu ungeherio na cia kire maha maina 67 ri nikuga hihi namba citu twicirie ringi ati wa gukorwo abugera twenao hari matua ma bururi tungithiurukirio ni matura maria mangi ni tuona thina kau na kaundu murondire o mukiraga Wanjiku kuria okire nyambe ngwire atiriri mukabira ri kana kabira ici ingiri wa mbere the moment Maria rise ati Gachagua ndarahurwo niyo no ikaba motion ino ingiratindikagwo na ikanirirwo piyo ni andu wa nanja but the moment Wanjiku abunge akabira ici ingi Maria rise ati nginya mubunge wa gwake mathira senator wa gwake mathira wanyita nio maramuhura muno makoga kumahura niki no korwo andu acio ni mararia raizire atiriri roga marokire guikiriria no korwo mutire twarite ati ni nyumwe because in fact impeachment ya Gachagua ri okorwo he andu mamitindika na githuri pio ni andu a Mount Kenya atongoria Mount Kenya aria marendaga kuonia bururi atiriri mundu uyu witu na ti witu na ndaragia maundu maitu ndaturehagira development makariganirwo ati deputy president ndari na budget allocation ya kuhe mubunge aheagwo budget allocation thini wa o bunge oikarite koguo na ngiheo allocation age kuhuthia ri Gachagua hatiri handu araingagira but again ni mararehete siasa cia kuga ati for personal reasons tari ndionaga mubunge
mũmbunge wa Kirinyaga akiuga ati wa Kirinyaga wa Murang'a akiuga niĩ Gachagua nĩ anumire mutumia gikauga ni ona ni Gachagua ni anumire. At the end of the day warora thitango iri andu acio ma debate nao thiini wa parliament tiga iria ciari charge sheet ni yake andu acio make debate mthenya wa impeachment maundu maria maragia ri they were a lot of maundu nginya tangenda guthikiria ati ni mutongoria wa ruta ndeto ta icio ukigwa ati mundu ta icio ngwakirugama kuga ati mundu ucio na ngoro njiro you know some things I was expecting marehe maundu substantiated mundu uyu ni yete milioni citu 500 nike turamuinukia no ndungirugama na uge atiriri mundu uyu ri ni aragia gikuyu angikiaria ati akimbaruhia na ndakiui wakeri mundu uyu agicagurwo ri ahoyaga kura na ruthiomi ruriku ni ndaigua wakinya kiugo horo wa we are supposed to eliminate tribalism urari ku hindi ya mashuja ko ni urathomire speech ya president ni maundu maya ma impeachment makiambia for a minute ndonete maybe rurimi rwa Gachagua ri he handu kidogo rwathiaga rukora no ithu twari Azimio na he handu twakenya tukauga atiriri nengerai Gachagua microphone tukira atiriri anengero microphone akwaria athukie no aragia ndacio makahura makofi ginya president oria Gachagua riuga makahura makofi kana ni mundu ni undu mwega rauga kati undu mwega ni mahuraga makofi magietha kura no mundu ucio mwariganirwa atiriri the same reasons that made him mobilize the votes nicio cingituma muigweta murahitania nake na handu ha mwambiririe na impeachment ri magirambiririe na kumwita disciplinary ya PG macoke mamutware censure motion no andu acio marokiririe marona atirire ke tweherie Gachagua and I think kaundu ga kweherio Gachagua gatiro kathaici kabangitwo o hindi iria nginya abunge maikagia kura Kindiki versus Gachagua. My point was initially from a learned elite perspective I thought Gachagua ra impeachwo ni undu ta Gachagua but the moment president arathire kiharo gia Kware arathoma speech yake ya andu aria marwirire wiyathi ndiraga mundu wa kuria gwitu Nyandarua Dedan Kimathi ndiraga andu ario angio agikuyu marwirire wiyathi hau niho ndiramenyire atiriri bare no ya impeachment reu it's no longer about Gachagua it's now about a community tondu tanjira gitumi kia mundu wakuire miaka mingi ohetwo fingu eherio history-ini ya bururi mugima uthikiririe thingi methikiririe ati president dana muthoma hakanaha and you know kwe maundu ngiuga ni kuomito talk on a speech writer ara editire twari mwere we would understand they gwiciria atiriri giki ni kimuri na kimuri tuigagira maundu mothe metha-ini we think we tukaigira maundu mothe haha na ndathikiriria nyachi na wakiri njuke kuri we tondu we ground yes wakiri wauga wari kuma hindi ya Kenyatta utire thirikari utonete nitiguo one jeri ni arenda mundu gwitwo Dedan Kimathi ario ciake haria ohetwo vengo no Dedan Kimathi ahurirwo rithathi no mugiko mwenzake twanjiririe hau tume hau nituingire he gunyaniro cia andu aya angi othe ni ya JM Kariuki ni kuri mundu wothe ubwititwo mwikuyu ari ne anunu twina nderi twaihura twana heo ndeto ni muthuri mutigaire arohuru kohoro vavo itu twendete muno ogwetwo Gigi Kariuki agatwira muthuri ucio agithi kuragwo JM ahehereirwo ni mugikuyu akimwira uria tiake tuguchinyua hwaini kwa jerirwo nona karia ati nona karia na ndoga karore ciake tugucinyua thubu hwaini era hau ukakuri andu ta mundu ta Josephat Karanja ndeto ciake ciarĩirio ni akamutho ati kundu waya cia thimu ciagucagio na migongo niguo ikirio itwarwo thukuru fulani kore Limuru headmaster wa thukuru ucio wari Muru ero ni tugoka na turoka kuhura mundu gwitwo Josephat Karanja era hau ya no tukite ukakwe mundu gwitwo Uhuru Kenyatta wa mwega usiro tao mundu gwitwo Rigathi Gachagua niwe wahuthika kuruma muthuri uyu nema amu dumia ta govu gikuyu gia thura muthuri ucio gwitwo Uhuru Kenyatta kila kitu riu niwe wiho gikarango-ini kio andu aria maramuringa
ta kindu gigukua mari ni gikuyu ndurire ici ciothe ni cionete inyue ni inyue mwihuraga gikuyu kiugaga yanjagio ira na ihenyene gitumi kia ndurire ici ciuke cingirire kumu impeach ni tondu ni maronire inyue ni inyue mwanjiriria mwita agikuyu tuikirie coke kaida gatari kunene. Ni ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũthikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Billy Boy akauga ona mũndũ ũgwĩtwo kũng'ũka rũmba noguo ekirwo Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ Jabaira ta nĩ tũcokei hau please ta nĩ tũcokei hau harĩrĩ atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩringaga o ithuĩ enyewe ya twanjie nayo wakiri no onete thirikari ici ciothe kuma mundu gwitwo Jomo nginya riu eno twi nayo Gikuyu ni ha tungirwo muthenya umwe tithu twihuraga well reke tuge politics cia Kenya ndikane nguona ciugo cia Gikuyu cia kugweta wega ni thirikari iria tuga ni cia deceit, betrayal and blackmail. Icio ciugo ithatu ni cinyitithanagia ati twarikia kuruta wira ngaguthigana na ngakuiga thi njuge ati kuma riria thi ombirwo gutire kwaga andu megwitwo traitors andu aguthigana mundu nongera guthoma ya Biblia tuguthomaga Jesu athiganirwo ni umwe wa andu aria mari nake na kugo ku expect Judas Iscariot ku expect actirore rwa Gikuyu kana rwa kirima rukoragwo rwe uniform rutekebitiriana ti undu ungihotekeka andu ni matura mathigana ona tariu haha tungirana tuthii thabari no kuge mundu gwikatia kugo uhoro wa guthiganana ni natural no kiriuria kiria kinene atiriri how do you handle it tondu ti undu mwega wa guthiganana guthikure mukireganaga how do you treat your traitors anyu mo mahuthage tondu iyo ni njire mwe ya kumanina tariu ni nguririkana ucio wa bitirire mundu gwitwo Kimathi na ni sore muno kuigwa ati history ni racenjio mucio wa bitirire Kimathi ari Mugikuyu wa kuma haonja ndoimite kundu kungi na mubitireire ena bebe cia kuhehia nicio ndakanire nacio anyitite nicio kiria agite ni bebe irio cia kuria a hero like that bebe na igwa na maigo a hero like that agiragira mau can you imagine mutito na rarwirira mundu uyu kiria egwethaga ni gia kuria na athigarwo ni mundu uyu kuguo betrayers acio traitors acio tugaga to mekwo kuma hindi ya Kenyatta guko uguo ri how nito sanctionaga nito hatumekaga ateta ruriri rwa Gikuyu kawaida nigetha traitors ciehere ni kugeririo ciugagiririo na ukairirio na kwaga ku approve no ithuĩ muno makiria nito approvaga ati ni ukuona na traitor nerekia kuonekana no wathigana na mwisho kabitha okarugama na niwe twahe giti koguo issue ĩrĩa nene muno makiria ni ithuĩ ta Gikuyu na andu aria twaragia ruthiomi ruru thina witu uria munene ni treatment ya traitors tondu yo nio ikoragwo no tukurutia ha aikorwo twambiririo hindi yo interest citu nginya tha ici tariu nguhe muhiano wa mundu ucio agi ugwitwo wathiganire Kimathi mundu ucio wathiganire Kimathi ni mbeca heirwo na heo bathi ciathire aheo mbeca athire akigura bathi iyo yakurire hau negithira itari mundu uri akuo niyo mwingi no amenyire mwingi no amenyire na bathi iyo yathirire hau mundu ucio died a miserable life iyo ni njire imwe ya ku disapprove traitors bathi iyo yetagwo ate ndirarikana no yetagwo no bathi yariho na bathi iyo ndiakuire mundu ona omwe koguo process icio ciari cia gutraita cia guthigana Kimathi ri mwingi no aregire kuci promote ona njega riu kiria kiria kinene ni atiriri ta riu ithuĩ twina nginya traitors nginya muthenya wa umuthi ri aria mareka maundu ma guthigana ruriri na bururi ri ni tureka atia nigetha tumahure na tumeherie thiino wa system itu nigetha tuko turi andu atheru na mario thirikari-ini na ni atongoria njira imwe ni ya kumaimithia iti na kumonia ona moka gwaku gucera makurehera kindu ukameherera ndio kana nyita society ku disapprove nigetha andu acio ma discourage tau ni nguona nginya Kimathi mundu gwitwo Matiba
aikirio thiine na ni andu ma muthiganire no kirioragia ni kiria tungiteithika tondu hau no mundu wakire manjiririe kuhinyiririo ajia kwaria na akiuga nie ndi waziri ona kabangitete nginya muoyo wakwa njaririria andu no twekire ati ithuĩ ta rũrĩrĩ twarikia kuoya Kimathi njira imwe ni kuma acknowledge ta rĩu Kimathi mundu gwitwo matiba ko ni acknowledge na gwika ati ni andu ni mekuona na magena motisha ya kugea na kindu gigitwo courage ya kwaririria rũrĩrĩ njoke njuge history ya Kenya ti hindi yambiriria guthukio bwana Njenga history ya Kenya iria yari kuo tio ikuo tondu andu matiendaga uria kwahanaga athuri aria mari mutitu matura miaka mugwanja mutitu maruaga na iyo yothe maigua heo magia kuria ri matiendaga ku acknowledge kwendaga kurehwo andu angi ukonaga nio maretwo heroes heroes tariu bwana Njenga reke nguria atiriri to ni gutura kwiragwo andu mari njera ni mathamagio ri ni acio mathamagio niki kigiragia andu mathi tondu akaivu kwina document icio ciothe cia kuonanio mundu ria wari cimorate wani uyu etagwo Kimani karetagwo Ochieng karetagwo history yandikwo na njira njega no riu ithuĩ tukiragirira oro uguo ukona mutongoria thie ni ekugeria kuwisha wi maundu mau tariu ungirora tariu mundu gwitwo Mandela riria okire Kenya undu wa mbere oririe Kimathi ha ndikani uranyita no mutongoria ura wari kuo wetagwo Moi ndamurikogonizaga ona hanini oririe mutumia wa Kimathi oririe kwa mutumia wa Kimathi ri eha kurikogonize ki tondu oigire Kimathi no wekaga ati ucio niwe hero uria wari recognize ni mundu gwitwo Mandela no riu ithuĩ ni kuhura tureka ati turahuririria maundu mau mothe thi ni kwagiriire andu tukire nigetha tuige rugano rwitu wega history ndo hindi ungimiandika ronguri yandikwo na njira njega akwo ni andu acio marerwo Kimathi acio ni heroes aitu okay na nguragio tondu ona igwa nginya nyimbo irainwo thiko ici kero mungikenio cokire ingikwanjia ko andu manja ucamania ciama no reke magongo na mathakame bwana Njenga njuge atiriri thiini wa bururi wa Kenya wi kabira 35 na igiri dikane niguo kuri we are 47 or 45 around there ndenda kuga atiriri wa Makonde ndenda kuga atiriri Kenya ni bururi wa kabira nyingi na kugo mundu ugikorwo ena meciria makuga ati gwi kabira tagio ni gukorwo Kenya mundu ucio akoreshi ni korwo tararo kabira ne ndo kabira atiriri ati hatutaki tutienda ukabira tondu kabira ni ndui bwana Njenga na Ndereti tundoiga atiri ukabira ni ngugite hau mbere andu aria mapromotaga ukabira ni atongoria tondu nio mateithikaga na ritwa ni atongoria kana ni ateti acio nio ndroiga acio nio mateithikaga na ukabira na nio wona magitura mamepromotaga kumepromote tondu ukabira tigukorwo wi Mugikuyu bwana Njenga gwitwo wi Mugikuyu ucio ti ukabira ni haria urahuthira ukabira waku gwiteithia wemwe na indo cia muingi kiyo nio itagwo ukabira ukoya ukanyita kabira yaku kamicokaniriria wega ukamitwara thoko-ini ya bururi ya gisiasa ikagurwo ukaheo giti icio niguo ukabira no ukabira tigukorwo wi Mugikuyu koguo ni kuhuthira ukabira ucio gwiteithia ugacokaniriria andu ukamera ithuĩ twiki no muoroto waku ti mateithike ti magie ndawa thibitari muoroto waku ni marikia gucokaniriria uguo ri gwakuhiriria 2027 ri ugathio hega coalition ukugania ri ndina kuruta 300 ingika atia ngukurehera kuguo nie ndenda giti kia deputy president kana ndenda giti kia internal ucio niguo ukabira no ucio niguo nduria andu a Kenya magio no gukorwo makiuhurana naguo kaimana okay atirere Njenga tugucoka kuri Njeri wa Kahiga Njeri yes kuratuika ati ni undu wa wira mwega Njenga ODM irekire riu mwahota kuona Njenga kungi kuri chafange wone magia na kanyamu kange wanyitwa ndakwera ni undu wa wira ki mwega riu Njeri ri kiuria o toria na inyu maihura guku barabara mwimbe unjithi watuika ona watongoria anyu amwere ati ona makiaririo Njenga tukabiria kuona anake na mathara
bagitiga jeri guku barabara guku ni kukwega hari maundu ma bothe to giki ni kiama ni kiro uka na ni nguheite nawe wira waku ni we twarikia tuthie na mbere ndenyo be ujithe mukauga ithwe tutina mutongoria tuli andu ega ohore tugacoka katari mwaki tu wa mabebe ndicio ninge jenga ukora ninge ni ciathira we wirira kuigua be ujithe kiaria ku ka nyugo cia riu ni uguo tukoria ndora kajuta ko rukoria na ningero kumulikania ate wethe na guo tiko thi ni kukwega jeri jugi atiriri ne tuiguaga ruo ruigi muno tondu maandamano maya mekikikire mieri 3 mihituku ri andwa Azimio kana kiama gutiari na maundu ma ciama iria ciatongoragia maandamano macio they were organically maundu ma Gen Z na millennials aria maiguaga atiri finance bill no yokari na igutuhinyiria tondu ithuĩ twi macari-ini ni ithuĩ riu turenda ni hindi we are amassing our wealth it is in our generation ya guthondeka mbeca na njuge ateti no meciria ni matukungirie wara no tariu ndarora candidate aria mara graduate aria mareka kigeranio ri ndarora namba icio nyone andu aya othe mangioya kura ri moke matujoin ithuĩ turari barabara ri ngwiciria 2027 ithuĩ ta Gen Z riu turaria tuna twaria ri aria me bunge ri ni marona tario turahura uga mangioya kura yes tondu matimaki ni makoya kura na aria megukuja matari kura ri we will sensitize them and give civic education moe kura twambe tukona kura mundu guoko-ini tucoke twathi haria kura-ini ri tutigakorwo tugietha ati aya marari kuo kana mubunge watu savite miaka 10 aca we have realized mathina maria twina ithuĩ ta andu anini tondu umuthi uyu ri ukira mundu munini ati ngiri imwe ndingimuigana for a certain period ri na mundu ucio mucara uria ararihwo urarengwo kuma affordable housing nyumba atagaikara na angigabatara kumikano amigurire ringi ri undu ucio urakorwo ukirituha so what we are going to do ithuĩ ta mbeũ njithi we will not say all is lost kiria twikane tukuoya kura tucoke 2027 o ithuĩ Gen Z turugameite icio ciraikia yes na no oigwe tugukwihotoreire njeri PNU ri ni hao tondu no ti andu ethi hena kiama ona kimwe uguo tika kira twaigura ngamorara ara register ona mwina uingiri wanyu ri na mwekura ikorwo ni mugakiheo ri ndaigua ngiuria ikorwo ni mugakiheo kura ri mucoke muthie murugame na ODM murugame na URP murugame na UDA murugame na ke na TSP murugame na Kenya ciama itari cianyu tondu these are vehicles owned by people ni mukona kihoto ki tondu riu no koni ni ngakorwo ndi secretary general riu kwirwo hinjeri ura ni eherio wa ihora to nioneka tari riu gathuri niguo keneko kari heanaga certificate mukayo certificate no ai community na kiama kenyu njugi atiriri ona kwikona kiama 100% kia youth ri wambe amenye kiwitigiko uthondeki-ini wa ciama ri ni maretha kindu gitagwo national outlook koguo ri gutire hindi gwakorwo ati ciama ciothe ri ni andu othe below 35 by the virtue of ni kurabatara national outlook na national outlook TBUD peke yake ni every category of age na ndungi limit na ati uge members aku no youth peke yake uria njui ni atiriri ni turasensitize andu uhoro wa multipartyism tondu riria kwina ciama nyingi bunge ri ona mundu ukuguranaga ri onoka agure aya ri ni akuremwo kugura aya naya no kwina ciama igiri ati thiini wa bururi uyu ni UDA na ODM nicio cina numbers thiini wa bunge uyu wa ODM ezo na ni umwe agathia akagurwo because at the end of the day multipartyism ni teithagia andu magoka na beliefs na convictions ciao makinya haria metha-ini ri muri ingiri ciama-ini ri uyu agokanagia PNU uyu Jubilee uyu NARC uyu UDA uyu URP ni kugiragia mukorwo mugiciria kaundu kamwe because you have your opinion I have my opinion at the end of the day ri oppressor ucio kana dictator ri ndangihota kumurehe hamwe by the virtue of ciama cianyu ri ciena different convictions ngwire atiriri ithuĩ ta mbeũ njithi ri ciama iria tukarugama nacio ri tuka make sure ciama icio nacio ciena members a youth tariu ni ndi PNU ngathi ngarehe a youth tukaingira PNU tuka kiama giki kirathondekwo ni murara inject akarehe a youth nigetha atia
NDC re National Delegation Convention nicio cicaguraga atongoria. NDC does everything. Koguo twakinya ni gucagura atongoria ri no tonginya murute andu macinani andu cio hati ndio rutu ko tumahe githomo kiu na nikio ndira kwe change begins with us. There are people who are ready. Tari we dia manda twarehagero nginya irio barabara mundu agupakira pirao tunyama ke uguo mwaka undu kega mari mwago atia mari mwago muno na gwakinya thaa mugwanja ri tumae tukera thigari twambe ituthiraji na mnya ndungikura mundu muhutu no ndwari kiharo kweli ndari kiharo nie ona guo nie video ni ndari kiharo kuria gwitu Nyandarua hindi ya maandamano tukamera riu abike twambe tuthi break inywe murie na ithuĩ turie tucemanie lenyanya anita tucemanie after the tondu jenzi twetĩkĩtie atiriri kihoto riu ri muthigari uyu arire gwake akiuma kiroko andengeririe muthenya mugima ndimuhere ndagĩka 30 o mukianywe tumaĩ tucemanie ringi anita because arenda ko infringe right yakwa na ni njũkĩte ni undu wa maundu maria marahinyĩrĩria by the ni kwa ina borithi mari aciari anyu aige muno ni mwagĩa na conversation ino tariu kuria gwitu twathi maandamano kuria toni ndari mwena wake twambirie mwena wake na gofu tugacoka tugithikara tugacoka tugithi Nyahururu the other time ni mwacemanagia na guciaca kamwira atiriri ui makaya ina hinya biu ona ithuĩ turoria korwo mwaiguo tondu haria mukuiguĩrĩrwo ona ithuĩ maundu maitu ni maguthondekwo. There are policemen who are very hospitable and very genuine ni mari na ngoro ciao ciarĩ ni ona tire mwe ukorana na muthigari gakuhe mai nwanyita tondu mundu ni aramenya atiriri onake finance bill irake muhinyiriria mushara wake utaragihota gwika maundu mari arenda koguo ri agiko kwina athigari 10 ri gutiagaga atano wega na eri matari na side they are taking na tatu who are called rogue policemen aria riu metikagira kuhuthirwo kwa abduct andu kwa arrest andu illegally aria matumikaga gwika maundu mari ateti marenda meko na ngwire atiriri ni tariu hindi ya maandamano ri ona wakoraga muthigari matakwa iko atiriri na njeri we nionekana muno koguo witheme so this person is telling you are highlighted somewhere so unacheza chini and mundu arakwira atiriri ni ndirari hando ina ndigukwira ni hainoka iritwa ria kuriha twina maritwa maku na mundu ungi na mundu ungi na mundu ungi akwira atiriri ni turakena muno ugitwa advocateira no mundu mari andu acio maracira ri korwo no mwike o nigetha mutikana cemania nao haha na haha ri koguo mundu ucio ni arakuyira thiri at a point so they are good policemen and they are rogue policemen but then again gukwiraga atiriri 2027 tukarugama ite tayo ni kuria gwitu Nyandarua ni nga make sure twatani twabara to box tugioka uguo ngakorwo ho ndugame nigetha riu andu acio ri ndimerage atiriri mukwenda kuogura mutu no menye ugire andu maracagura ukarugama gya kanju ngarugama gite kia women rep Mama County tondu gikorwo jeri wa Kirinyaga miaka 27 ni arahota kurugama bunge akauga aca finance bill akauga aca took impeachment na andu akwao makaigwa mruco nera ma represent ri Nyandarua mangithura ukona jeri wao ungiuga no to finance bill mahinyiririo ngarugama ngauga aca nie ndikugurwo ona twina metho wa miaka 32 na ni senator witu mwanake munini ni arugamire na ruriri koguo the young people don't have political baggages cia gutuma makorwo make arm twistwo wika mugario na uria Wanjiku arenda koguo 2027 ugire wega ukiambiriria kwe mundu ahuthurire milioni 8 riu ni icio itakiri riu ni no thire ndimenderie sera ciakwa ndimere nie mutundire kugura sera na moya mutundire na magana mere ndire ni gwira hatu kwirire atia nima hera mundu akona rori hare ya boga ya mutu na ya boga na meri na nie ndigakorwo nacio na ndu maguthikiririe ni magathikiria tondu wa riri change ungikenda gucenjia andu ri you start with changing yourself umuthi uni ndingithi njoe mbia kana ngombe runi thie ngahe andu nigetha mahe giti tondu mangikahe ngamba kuria runi ru yukihandwo nwanyita yukihandwo ngameraga tu uhoro wa mamu njagure ta jeri wa kahiga ndome kuhandwo ni kuga ati ni njuy uke uri no nginya ucina jeshi kini na uko tutira kuhandwo ni kuga ati riri jeri ri hena kiru thutha wake no heo mirangi muno gioko giki giguikie mbeca muhuko na nire tondu ni nyerete muno wikana atongoria ya nini I sit a lot with the young leaders na rimwe ni ona ni huragira atongoria aria mehota Senator Methu ngamuria what are the challenges magatwira as long as
you are convicted agikorwo we thamiri yaku ni irakwira u ni uru na gutire mundu utai gwika wega na gwika uru but you decide gutire mundu wiragwo you are given an option taru ria mura host tekirire senator wa Naikuru araugire atiriri ni atengerire state house gitumi ki atengere state house handu hatengere gwa kwao Naikuru lunch break yariki ni tondu we meciria-ini make ri arafirire let me listen to what the president want to say which is her right no nie agikorwo andu anyanda ni makahe kura nie ngatengeraga hari ongamori andu aitu murenda atia riu ri mugucagura tuhurwo na inyue kana nie thie heo mbeca ndimurehere mutu na maundu manyu muigano ni mutu ni kwi maragio guo rari nima na kuri aria maragio guo no muthio they have stayed true to their word we have Njeri a good example women rep Kirinyaga we have Senator Medho you understand we have Karongo wa Kiambu and we have many others when a senator wa Murang'a nake you know change starts with you agikoro ithu ayuthi ntogweteke ora ithu twitu koe maroni turehere aciari aitu mutu nigetha matucagure ri ne kuga na waciari ri makoro merindi mungikoya mbeca cia andu acio mugakorwo merindi maingira ri meterwo mbeca makoya nigetha magathi makariha maroni mariko maria moyaga but then again at the end of the day when it comes to community interest o mundu it is a decision that you make you as a personal level na tocoka hena kirio tugukuria tono wa kindikiria to ndenda tuikirie ndona warora wa muthakerera hanini tondu wadirikana rurio ruria ukunditio kinango na muri akumwe kwanja na kumwana na wanaruga maginya senator ni tugamite ginya waruga ginya senator ndacho no wandu aria gakora acio no gakora but I hope things will change rugamira hau tondu no wega nyingi ucoke utwire atiriri ringi tohota kuhura aria mararugama ite na nikyo igwire doria na kuria ground atia tukahura aria mararugama ite na manengerwo tukauga aya ni andu oru muno ni maratire gwika uria tureuga no acoka wathi watara ni urore maundu karugendo karia mundu ucio aragereirio ndingia kura na beto turarikiria no ageithio ni Muyahudi Muyahudi from South Africa. Oh, really? Thank you. He is an expert. Kuchene utwadikira wega ni expert wa maundu mama. Nona ndetu twarake cia dova na cia ke. Kuchiria agarugamiro ne agafukane fao. Ekura South Africa. Na rakiuga ati ngeithiria njenga wa boy. Ndagithika. Omwendeda dopas. Jitagwo Muyahudi. Muyahudi ni ndeda blackhead dopas. Yes. Otugithia na mbere iria magirite kuria kwa uhuru Dr. George no agithio muno ni mwagithio ndagitari George kwa good morning Mr. Njenga geithia athuri na redio tell wakili to fight for heroes in court second let mzee Nderito tell mzee Nderito Raila isn't the problem mambo bado kauga thai na nyingi ni ndona ange aingi muno marathie na mbere na gututumira SMS ya rucini rumuthe ukauga Njenga ira Gikuyu wa Icakehiri noe wa Icakeruti they must take responsibility for their decisions ni ndero ati ngari iyo bathi iyo yetagwo muthirimo wa Kimathi that is it muthirimo wa Kimathi yes ti bathi iyo yetagwo muthirimo wa Kimathi wagura kuma uthaya asanti sana Tony asanti sana na heo ginyingi urajira ginya ni yetagwo ni ananitie geto tonya ngurathe kazo nyingi muno tuikirie coke kaida atari kunene ni gatho nyingi muno ndrona mundu gwitwo Eustace akiuga Njenga nikyo kurabatara na civil education to the youth tondu nio aige hinda riri na I hope ni murathi mukiraga andu moya ibande muno makiria kuoya ibande kahinda-ini gaka niguo riria gukahingurwo uhoro wa guthie kuoya kindu gigwitwo kura andu makona ibande ciao ndirero muthuri ucio warathire Kimathi wa muneanire etagwo Ndirango na ati gutire mundu watonyire ngari yo yake
and he was never given any joy and peace by the residents. Kiora ngothomera mundu by the way mukande no ikoretwo Jacob Ndereti Mwangi kuma Nyeri County nwe wetagwo Moyahudi ari kura South Africa ajana mukwaria horo cio wa na kuna ukona kanyamu mundu itu ema ana twaterere ati rĩu ona jengare ke ngutumire mbicedo ati meet dirango mau kana mau uronge mwita ati uria warathire na akinyita Dedan Kimathi yugithikiriria jenga he was rewarded ngiri ithatu by the colonial government ngiri ithatu yona ari heheto he bought lorry intended to use for public transport locals makimerega makimenikine orio kugite muthirimo wa Kimathi is like todo Kimathi na kurathwara thigo kugo. He died in 1986 as a rejected man. Miserable. Then we should also reject anybody who has voted for finance bill, anybody who has voted for the impeachment of Gachagua. So togia bia nae agaskudi gaka, you know, all the hali nolo tari mwabiririe. Todo kuku gitotira ama reject agari. Now we can't take back time. But now we are in this generation, so we can reject it. Maybe, or even your generation, they voted. Urauga ndungika. Atrena mundu wothe togia bia na Gachagua. Uko no ari ugo eja. But you see, I've told you it's a question of choice. Na toto gakorwo haha ni ukajitaga kimuri nya keri. We riuri. Ukajitaga ukajoria yes kana. Ndikura burora jeka. Nigwe jeka bore atuhoera. Mugakorwo haha na no mugatwita. No tureke tukerere twerekeire ni njwe ntugukorwo jeka tukiguthuka igoti-ini. Umuthi nitugukorwo gwithie na mbere wakiri. Ndeciria nĩ cira nĩ hĩndĩ cira gũcirwo tondũ nĩ hararĩ na preliminary objection macira marĩa metagwo interlocutory makũrehwo ati mararĩ ata 31 makũrehwo gũkarehwo gacira gatarĩ ko no nĩ cira ũrĩa mũnene ndũrĩreka atĩa rĩu nĩ ũkũririkana nĩ hararĩ gacira gakuga atĩ judges acio matiracagũrĩtwo na njĩra njega meherie kau getagwo interlocutory na ona nĩ kararũgirwo rĩu koguo rĩu nĩ hĩndĩ mekwanjĩrĩria kũrora the merits cia cira ũcio wa Gachagua na ndĩreciria nĩ mekũrora in a sober way ũguo nĩ kugate kwĩ macira ma gũterikie nĩ atĩ ũroiga na motheti that ya gawan mbere ya cira wĩkũrĩkia kwanjĩrĩrio he preliminaries iria ciĩkagwo nĩgetha cira ũcio thikĩrĩrio nĩ ũkũringana tugaga kĩhoto to gwĩkĩka tu kwendekanaga nĩ kĩendeka kuoneka gĩgĩkĩka ũguo rĩu macio mothe rĩ nĩguo maitũ aigue kũrĩa kamĩandarĩ macio mothe nĩ petitions cigana iretwo thĩinĩ wa igoti cira hena petition ithathatũ ndĩronire hau icio nĩcio rĩu icorruptĩtwo icio nĩcio ciĩtagwo consolidate igatuo cira ũmwe mawĩra mau mothe mareka atĩ na nĩguo marekaga rĩu nĩ maraconsolidate na maratuo cira ũmwe na ndĩreciria ũcio rĩu nĩguo ũkũrorwo no mothe megũkwo mateta mothe ma macira mau mothe ti gũteo mateagwo nĩ kwĩrwo meragwo macirwo me hamwe ĩyo nĩ pre-trial kana nĩ ndũ ĩyo ĩtagwo atĩa ĩyo nĩ all parties ciangiriaga well tarĩu nĩ ũkuona tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mararĩ na bata na mararĩ na interest na gũingatwo gwa Gachagua o mũndũ agathiĩ agekĩra cira wake kũndũ kũngĩ na tondũ macira maya mothe merekeire mũndũ ũmwe na facts nĩ ihanaine nĩ iria ciathire igoti so mũndũ marathitangĩrwo nĩ mamwe kana gwĩthitora nĩ mamwe na facts iria ciĩkuo no imwe National Assembly no imwe parties no tofauti koguo makarehwo me hamwe nĩgetha ũcirwo kĩndũ kĩu harĩa andũ maroria atĩrĩrĩ jaji tũroni mawakiri ngwĩciria nĩ deputy president nĩ magĩtetia makuga atĩrĩ nĩ twetherwo majaji matano nĩ kũrĩ na kaũndũ kau ndĩraiguire atĩ tondũ aya atatũ nĩ maroigire deputy chief justice administrative nĩ autaga wĩra ũcio wa kwamũra majaji marĩa megũthikĩrĩria cira rĩu no ndĩrona makiuga ningĩ ndiũĩ kana nĩ kũregana marareganaga kana nĩ gwĩtĩkĩra nĩ atĩ marauga ningĩ atĩ majaji ningĩ matano well nĩ ũritũ wa cira tondũ nĩ kũririkana kĩrĩa kĩrarĩrĩrio nĩ presidency ũyũ nĩ ũhoro ũkĩte wa mbere na koguo ndũrĩ wa cira gũtirĩ mũndũ wĩna experience ya cira wa mũthemba bwana Ndereti na koguo kĩambĩrĩria-inĩ nĩgetha gũkoneka njĩra wega no nginya kũmenyeke no nginya gũkorwo na gũkararania kũu na nĩ kũririkana kĩndũ gĩgwĩtwo presidency gũciragwo nĩ andũ nĩ majudges mũgwanja na koguo kũringana na Supreme Court na Supreme Court no rĩu ĩno nĩ ya High Court na tondũ kũrarĩrĩrio o presidency rĩ makona na nĩ ũndũ mwerũ rĩ nĩgetha gũkorwo clear rĩ kwarũmĩrĩrwo njĩra ĩrĩa njega rĩ gwagĩkĩrwo preliminary application ya kuga atĩrĩrĩ majaji nĩ mongererwo
nigetha independence yake ya no riu ugo no njira imwe ya no akudirei ya gutirithia cira nigetha urikire ni ukurikana andu ne ngugite horo wa kurikira cira meciria-ini nigetha atu muingi ukorwo no wawe ino public participation ukorwo we mwenyewe cira waku no wahea ni kurikana ni maratathi maingi makiri cira-ini ucio no ngirwo utwithanie cira ucio na ndagika mathaa matatu ndungigiko wagithie thuru koguo andu acio ni mahoyaga kahinda makugeihire kaitu twike ati na mangituika matikuheo kahinda magikira kaundu ka gutuma kahinda kau gake ate ya president yarugite atiriri kucia ni mawahiduka na mawakirie amwe na wake ati magienda tondu ni co-presidency kana tigiti wa gitegia president at petition ri itothi no Supreme Court gukirwa ati irahanyukio Supreme Court niguo riri njenga ati haha ndo hatige guteagwo mahinda is like a political court no agira makauga ati eketwambe tucirire high court aggrieved parties ningire twarikania high court twari ningi court of appeal tukirikia ningi court of appeal tukathiri no Supreme Court ati tugekora ningi ciro ugicirwo ona kuria 2027 wakiri na inyu no murathukuma bana ni turekenya bejuge ati ni tuli kindu gitagwo katiba no tweheire 2010 na katiba yo jugaga kumwe ihana murigo wa kirimu uria uthogotagwo kigeria kuoha murigo nginya kirimu gikeohania na murigo ucio kio kenyewe gikaremwo ona kio niguthiki niguthii tondu ungirora maundu maria mekirirwo katiba ino yarehirwo na njira ya mathiri na andu matiikarire thi makira na katiba ino niyo tukwenda tuikare thi tucire yarehirwo ni mathiri andu aria metagwo activist marakaritie ni mundu ugwitwo Moi na koguo ndu wothe wekagwo ni Moi no nginya ngerekirwo handu hariku ako ni no roigwa tugaga no ya atigithurano giko second Tuesday ya every August ndungiana gitumi gya giki ate no tondu Moi ahuthagira thiku ya githurano takadi atiriro na muti hariria ndo yangi othe mati hariria kauga githurano kia muthenya muna riu igituika ikirwo ki no iyo na ukora ni murigo munene thiini wa bururi wa Kenya tondu yekirirwo nigetha tweherie mutongoria muna riu maundu ma mangi na morona ma deputy president yekirirwo hau nigetha nake mundu ugwitwo president ni aturaga aingataga munini wake oro uria kwenda igituika gikiro thiini wa katiba no matiacokire magikira procedure ukuririkana katiba ni watho iguru muno makiria warikia gutamuka kiugo thiini wa katiba ucoka ukahitukia watho ungi uria ugutuma katiba irute wira ituike effective koguo ni kwagwo no ukona watho ungi akuga atiriri impeachment ri yarikia impeachment ri irikagwo atia public participation ri irikagwo atia riu ukona ni undu utari na njira no mwe ona igoti-ini no rirahingicika to ni undu utari na ki ni undu utari na njira to ni ukuona taru nyamu ro igwa ta public participation andu mati ona aria marekithio na njumbe marecira ni referendum ndikane urona marecira ni referendum irekatia ni referendum magikira karatathi ngatheti-ini ati thii muihurie na wagiri public participation ni uthomithio uhige utue uheane mawoni maku ndio kana nyitha koguo hena kiatho kinene muno confusion nene muno thiini wa bururi wa Kenya ni undu wa watho uria twi naguo na nikio ndirona nginya riu guthurano guku kwa deputy president ona andu ingi maroigaga tondu ni presidency igoti riu ritire na hinya wa gucira ciro no wathio thiini wa katiba ni yugite koiga ati igoti riu inene rina unlimited powers high court in unlimited powers atagikorwo tu he watho ugiritie specifically ike uduriku umenye jekane kuhiuto ne joe ona we hakwe gutura to inuke kaida gatari konene ati muingi weginyagia muthenya wa rucio kuheana mawoni mao igoro rigi miaka mugwanja ya term limit for the president and MPs mena ginya tariki 25 rucio twauga rucio ri muingi ri o muringi uri ogukuguo humu njenga public court muingi republic matigaria ati ni nginya kia rucio uheana mawoni riu ni kuga ati riu ucio uratongoria bururi wa Kenya na njira ya muthemba ucio to ni ukurora ta riu ona referendum igiko ri we don't have ABC surely no guthurithania you cannot anyita by the way in all this referendum ya muthemba ucio 7 year term limit ri do you need a referendum you need a referendum uragicenjia mwathani ri
ucio ni mwathani ureka atia tokono watho uraharirio niguo IBC igiuka ikore wira ri wambagiriria ugithi na ikuru ri ndwambagiriria kurugo ndwambagiriria gwendo rwaku wambagiriria hari uri riu kugu undu hari maundu maria mafuatanaga taru IBC ri niki kigiritie ikorwo iho miaka iyo very dangerous undu very dangerous tondu tariu kungituika mutongoria wa bururi ndari hori na tithi tukumweheria tondu ngai no kiruta mawira make ri tungika atia ta bururi gutari na IBC ucio ni deputy nake ndari ho ndikana anyita IBC ndiri ho ni mureka referendum IBC ni yagio no gwikithia referendum mau ni maundu maria magiriro no gukoma magika na ni kurona ni thirikari ina ka issue keho no mukiuga Gen Z ni gukubatara kindu gitagwo experience ya muturi na mwathanire na ririo kuona mundu gwitwo Moi wa Kibaki ne igaga mwiraria hau na akaiga akimemia hau na akaguthi hau ni tondu thiini wa system ni mami uyo yothe riu ukona hena kindu kiretwo non coordination gutina coordination ya maundu ni waigwa kwina referendum kwina public participation IBC digutire coordination yo bana njega euthi na njira iriku tondu tariu for sure IEBC it is a constitutional office na IEBC itari kuo ni kuga thirikari ti nginyaniru na thirikari ingiremwo ni gwika uria tariu kungiga githurano thirikari gutige kwa githurano na thirikari to ne yaremwo ni gwikithia githurano ri ni kuga ni afero in that perspective no me describe uge it is a failed state tondu kufiro gwa thirikari ni kuremwo ni gwika maundu maria yathitwo ni gwika no ni renda gwita riu kwina MPs maigana ona na MCs mekuo andu acio ti araugamirire ndikana wanyita constituencies na ward tondu riu matire na riu koguo kona thiini wa constitution ya Kenya thirikari ni remetwo ni kuhingia wira ucio wa guthurana. By the way to succeed in a 7 year term ne gutindika to gutindike no kana ne aria magathurwo 2027 well ndeciria ndiagirwo no gukorwo ikihutia aria mekuo yagirirwo iritwo ati undu ugucenjio githurano kira kingi kiroka progressive no riu kiuria kiria kinene ni ati bwana Ndereti referendum ni twamika to no nginya ikwo ni ndoni list ya maundu maria mothe marenda gucenjio na ndoni nginya karungu wathangwa ni aroiga miaka icokena with no basis at all ne thimu gwanja icokena no riu ungirora ri IEBC tondu ndiri kuo ri irarega no gwikithia no kurutithia wira wa guthurithania referendum no gwikithia ndiroka and by the way on IEBC yoka andu aria meguthurwo undu wa mbere ni gukorwo na ngarari ucio ti mwega ucio ni mwega ucio ti mwega ucio ti koguo riu twi haraihu muno na ukinyira kindu gitwa referendum Nderito njuri atiriri tondu wakinya rekaga ni gutara gutie na IBC ri koguo no wa verify Kindikita somebody who can be nominated who no wa qualify ate ritwa Kindikire ni arorwa ma qualifications yake no atwike ritwa yake no ni nominated ni kugora atwira ati president kana ria na bunge ni magararire watho gwitikiria ritwa ria mundu ri nominatio na rirehwo thiini wa parliament aikirio kura ta mundu ungi appointwo na gutiari na IBC because IBC checks your qualifications and academic IBC also irore kana ni ukinyanire maundu maria mafataraine na deputy president. IBC gwiciria yukaga hindi ya githurano na to the extent ya deputy president ko nominate thiini wa hindi ya githurano kuhero atuike running mate hau niho verifyagirwo ni IEBC to kwina githurano no hagi president watho ni silent president hena lakuna ni silent president arike ko nominate mundu ucio bunge niwe kihetwo rutha rwa kuvote ona ti kumu verify rwa kuvote no toguo tukugite ni atiriri watho twahirwo wa katibari ni undu wa mugutarire wa bunge ri ni maremirwo ni guthondeka mawatho maria mari koragwo makiruta wira uriku makiruta wira ucio tondu ti kuiganu kuga impeachment ni undu wa gross misconduct misconduct gwitwo criminal offense ni wagirirwo ni kuingira watho ungi nigetha uthathaure ho gross misconduct ri amountite tuki ndio kana nyita gross violation ya katiba ri ni standard iriko iri thimagwo nigetha utuike katiba no amifunja gross ri ndio kana nyita riu koguo yatigirwo uguo na itigitwo uguo ni undu wa bunge kugutara they are very busy
doing other maundu maria mangi masaba guthondeka bunge to yarike guthondekwo ni ani na riu miaka 12 riu irorete miaka 14 ni yagirirwo ni gukorwo hena mawatho mangi mathondeketwo mako actualize wiroriku tondu yo no gutamukite koiga impeachment hanona no riu nigetha actualize ta riu gross misconduct no wagirwo ndi kuga no ino ngena yeto misconduct ino yeragwo gross misconduct ni mitugwere kweno iritumaga mundu atuike ni akatia ni atuika ni commit wira ucio na ira affect ogiteria president na MPs kana nginya governor MCA mundu wothe uraikirio kura mundu wothe uraikirio kura no kuongererwo miaka 7 no kuongererwo miaka 7 ni thirikari yothe by the way ti undu ungi ya president ri giguthie 2 terms the 2 terms kugwa na miaka 14 okay ici ngi ciothe nacio no miaka 14 kia governor ni no 77 or 2 terms 2 terms na gwiciria riu ucio ni mutino munene muno makiria to riu na wethe wanyu ri muri muraikia mawoni ni turatuma our opinions on email thini wa WhatsApp tondu most of us Gen Z twi online ri ni tura forward nyamu icio email ini tondu horore wa mari nyamu yo ndiri rakinya gwitu ndaragwo na matiuyo na aingi twakorwo maiguira haha maundu macio and that is the problem that comes because igoti nyagio no kwitwira atiriri threshold ya public participation iri ira verify watia tondu riu gungitwika andu acio ni magubanga andu wao andu 200,000 muge andu aya ni maraugire undu uyu hetukeri aikoro ginya hindi ya public participation ya maundu ma impeachment no turonire andu acio uge uraugirwo ngira ordinary resort ya turonire parliament ni cirari no tiganure gwiciria that is why we need gucaguraga atongoria mena honesty tondu riu ukinjira ucenjie miaka 7 ri urenda gucenjia miaka 7 wiongerere 2 more years no nduranjira atiriri ukiongerera miaka eno iri ri niki ukoro utugitumite niita Wanjiku guongerere miaka iri ningiri miaka eno 5 heagwo ri guti undu wikite thirikari eno ri guti undu Wanjiku igi outline ugi atiriri you have done 90% itugiyota kuongera to ni uhetukire some constituencies na some counties ri their performance is still below 50 so when we bring maundu ma ateti kuongererwo miaka ri Wanjiku na niho ngucokirie ndakwira atiriri twina bunge parliament ya twikile extension ya executive tondu andu acio ri gikone mari na numbers cia ku impeach Gachagua ri wenda kunja mati gukona numbers cia kuhetukia watho ucio wakinya parliament na tondu ni maramenya ni mahiteirie Wanjiku kwao gicagi matingiritha ici ri marero watho wa kuhetukia 7 years ri makahetukia kiroko tene mena hopes ati mbeca ici mararogotire haha na haha ri ni magucoka ground magure kura macoke miaka ingi 7 and it's very sad because tura prioritize maundu mateti maundu ma Wanjiku tari urira kurari na impeachment the same day that impeachment happened deal yake track ile ya heiro adani ni went through wenda kunjira atiriri buri ugutire na thuri na atumia mangira mobilize 98 billion or even 100 billion marute wira ucio adani irahiago turecokia turekira retwa colonialism tukarikira sticker ya investors tukahenia Wanjiku atiriri aya ni investors no horo ri wa mari turamacokia ukombo-ini wa muhindi tondu the moment wanjira ati turanengera adani title ya JKIA athie mafurori mananja agakombe maroni na title hivi tutangio ya title tu tuwekombe na yoruni turute development cio maenda gwika again that years kunengera muhindi wira ni kugate muhindi ucio ngikarikia wira nyigagonde na miaka kiruta 54 almost 60 akija tugicokerio airport tuna miaka 60 ratuteithia atia no mutiracokerio and then again after that years there are still some interest going on koguo ni ngoria tereri thirikari marorire na you know Kenyans we have even in Mount Kenya itself ni tuli multi billionaires no anyita icon tuonaga mundu agokira akambia gacako agakinyaginya igatwika bengire urenda kunjira andu acio matingionire bilioni icio ciendekanaga 100 billion agikorwo hindi ya ithurano mbeca iria teti maheagwo ni sponsors ni cikinyaga more than 100 billion iria cikagithurano kia Kenya ri ungethara mbeca iria MCA MP women rep governor president maheagwo ni a Kenya mageke siasa ri stigira kinyire 100 billion a Kenya wenyewe privatization yo ri ndigira kirwo ni a Kenya then again aikorwo maundu ma ateti ni marahenyukio na ihenya uguo ri turakuhenyukia maundu ma university model ni kitari ni ndaigwa tha muno tuki wish candidates good luck in KCSE twamenya fio ciana icio okoro they were like 9 million
9.5 no 935,000 900 that advance you almost 1 million re you can be very sure almost half if not 3/4 matikona githomo kia university todo maroka magatukora ithuĩ twĩhore ona nĩtũremetwo gwĩthomithia kĩu kĩtigaĩte kia university masters is no longer affordable, PhD the same, a normal degree nĩ kwĩhĩndĩra ngira itũra wakora degree nĩcio nyingĩ gũkĩra andũ arĩa mekũu tondũ family ĩmwe ĩna degree ta ithano tucokete haria ha degree ĩrainagĩrwo hakuhĩ thirũkio county ngima ukionanio no we na degree because education is very expensive. Alafu maundu nginya ma health tondu mujumbe uyu kana governor uyu kana president uyu arora ni ombukagio muri ndarenda kwarĩrĩria maundu ma health matiguthi flow-inĩ ya bunge. Rĩu after impeachment the numbers were there in parliament but the next day parliament had to be adjourned tondu gutire na numbers muthenya wa impeach Gachagua ri gutari all of them were inside but the next day when we are supposed to discuss fundamental issues cia Wanjikũ gutire wekuo speaker akiuga atire gutire nando na we don't meet the quorum ya kuholdi bunge riko koguo tweterere riu ona ni ta marabete kwiheka mid term niwe uria mwega makiruta nikuri turarike ndenda tuguthuke nakajiri urakalitio muno ni andu aya ni ndakaite tondu wari ni ndi mwitu munini na umuthi ukidia ni ukwendia airport miaka 30 kujokiria ndina miaka 60 ri airport yakwa gututeithia atia thank you kurikia turarikia niguo tuguthuke igoti-inĩ kunia mugeithia muno na arua hihi ukiuga uhoro wa kiri niguo tuthii kura igoti-inĩ ni no njugire bwana Ndereti wira munene wa thirikari ni mutariria wega thirikari-inĩ no mwe wa mone kindu gigwitwo health health ungituika uranengera mugeni amirugamirire we ni andu aku endie tondu ona ndawa no irehagwo cia gutheca andu cia kumanina ucio ti undu wagio ni kwihokerwo my sister kiwa ha horo wa wigia ndani ya na airport ni horo ngiko wi wake ha muno ati ni ta mu Kenya ngiuma Kenya ngithie kundu ta Ruraya ndiambaga kuriha mundu airport fee wanja na ngicoka ngamuriha ngwiciria no ndikie na kuga kwa hili juge ithuĩ ta Kenya nĩ tũkwenda twĩrore maũndũ-inĩ marĩa turenda kũ-raise bũrũri-inĩ ũyũ tũthi na mbere na kũ-raise concerns na tũtũria atongoria aitũ harĩa marũma mũririkane mauma ite-inĩ ici no mũgoka mũtuĩke Wanjikũ ta ithuĩ koguo makaya ma Wanjikũ mũmekĩrĩre kipaumbele na njũrie Wanjikũ wakinya 2027 please make sober decisions nigetha maundu maya turona nginya ma insecurity tukorwo tukihota kudili namo na andu mangihota guturehera watho wa gututeithia ithuĩ Wanjikũ please elect leaders who have the community goodwill na mutikarore mbeca cia mundu murore hakiri ciake na ucamba wake na murore wendi wake wa rũrĩrĩ na wendi wake wa bũrũri. Thank you. Wagithia ate maitu etagwo ata mami witũ etagwo Lydia Macheru Lydia ndimugeithia etagwo nyina Kevin kuria Mairĩnya ogeithie nĩngũmũgeithia asante sana aya asante mwanake ucio jenga gutoko Jacob Ndereti Mwangi na akirugamire ni aheto scholarship ni Food and Agricultural Organization of United Nations kuria South Africa tuma na Jerry Wakahiga na ninge wakirige shuke wa refathi ni kugarurira ithoma ria tuguthomete thome ringi twaheo ni Jacob aroma 14 kama hari 17 aroma 14 kama hari 17 ruga uthamaki wa Ngai ni uthingu thayo na gikeno irie ciumaga kwi roho mutheru righteousness peace joy in the Holy Ghost hwaine tugukorwo nawe thiini wa tabara itu ya gukera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku na no wageithio ni kiruga thuku ndageithika muno kiruga ndamurira handu ena helicopter na kweli mundu itu no atutigire mwathani akurati twathi kumuguranira ri atekira mundu neti kana guthiaga kiruga kai ndugituite tugiuke tukiria muceri kweli tondu indo ni twagitwarire ndetithie gukura kiruga kare atia santi sana ni ngatho nyingi muno kiaria wako igino chairman witu wa mwaki wa mwemuto ni amugeithia muno muthi marathi kurukia muthuri ogwitwo wa muthande kana Sundays wa kuria gicoco ria bai
kuria Kiambu arohuruka horo ni ngatho nyingi muno ngwenda tu kumutiga na karugano kamwe tene muno riria hiti ciaragia mundu ni ahingurire buciri na mundu ucio riria ahingurire buciri akiandika hiti ati iyo nio iretemaga irerengaga nyama agicoka akiandika kindu gigwitwo ngui niwe irithimaga na haria mwico-ini nyau nio iriohaga nyama agicoka andu maoka marugama buciri-ini yake makauga nyama itinakinyia ratiri mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.